Wa mbere nĩ gũka kwĩra bamĩrĩ ya Wamaĩ, baba wa Maĩ na nyina wa Maĩ, nyina wa Maĩ, pole sana ta mũjumbe wa Bahati. Ciana ici cirakuire nĩ cia kuma gũkũ gwakwa Ndege Ndimu, na nĩ njiguĩte tha mũno nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩu. Ngĩcokera no nginyagia njuge ndĩ haha ningĩ ndũmĩtwo nĩ mũnene wa bũrũri president witũ Ruto, nĩgetha njũke nginyie ndũmĩrĩri yake ya kwĩra bamĩrĩ ĩno pole, nĩgetha andũ aya me gũkũ mahote kũigua that bũrũri wa mũnene wa bũrũri nĩ amanyitĩrĩire, na nĩ tũramenya bũrũri ũyũ ũnyitĩrĩirwo nĩ Ruto nĩ arageria mũno nĩgetha ahote kweheria mawĩko ta maya me gũkũ. Njohi ĩno yũragĩte ciana citũ, twĩna thigari haha nĩ tuoka na nĩ twauga atĩ njohi ĩno acio me kũu nĩ njũĩ amwe nĩ manyitĩtwo, no no nginyagia tũrĩkĩrĩrie tuone that ciana ici kana bamĩrĩ ici ciothe ciana ciao citarĩ ho, ciana ciao cikuĩte no nginyagia makorwo na justice. Nĩ nguga atĩ ithuĩ ta arĩa manyitĩrĩire itĩ ici nĩ tugĩte no nginyagia tũteithanie na administration na thigari citũ, tũteithanie na DCC witũ, tũteithanie na county commissioner witũ nĩgetha tũhote kũrora atĩ maya mothe marekĩka gũkũ nĩ mathira. Na no nginyagia tũrĩkanie na ũhoro ũyũ wa njohi tondũ nĩ ũru mũno. Nĩ tũĩ bar iria ciothe cihingĩtwo nĩ ũndũ wa ũguo na nĩ ngũmera ona iria cihingĩtwo reke citikahingũrwo. Na njĩre community gũkũ andũ a itũra no nginyagia na ithuĩ tuoe jukumu itũ tũhote kwĩra andũ aya thigari ici citũ ci haha nĩgetha citũ serve, obici yakwa ĩ gũkũ nĩgetha tũhote kũmũ serve nĩgetha muona arĩa mararehe njohi ta icio, arĩa marendia indo ta icio mũke mũtwĩre. Obici yakwa ĩ ready mwatwĩra nĩ tũkũnyitana na DCC nĩgetha tũhote kũmera. Koguo nĩ ngũmũthaitha ta community no nginyagia tuoe jukumu ĩkorwo nĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũremenyerera rĩu, githĩ tiguo? Nĩ ithuĩ tũrahota kuga nĩ aya marendia njohi ici. Nĩ ngũcoka njuge Christmas tondũ nĩ njũĩ rũciũ ithe ti Christmas, rekei thigũkũ ĩno tũtikanyue anake aitũ, rekei mũtikanyue kana mũtigathiĩ kũingĩrana na andũ arĩa marendia njohi njũru. Rekei tũcereke Christmas wega, arĩa nao maratwarithia, arĩa marathiĩ na bara, rekei tũmenyerere, tũtwarithie ngari wega, nĩgetha mũndũ akinye kũrĩa arakinya, na nĩgetha Christmas ĩgĩthira ithuothe tũkorwo twĩ thayũ, twĩna thayũ. Ngĩrĩkĩrĩria, anake aya aitũ, niĩ ta na obici yakwa ya CDF, nĩ tũrathire na tũroya data na anake aya no nginyagia rĩu tũmatware cukuru TVET na no nginyagia ndĩmandĩkithie na nĩ njũĩ nĩ manjũĩ no nginyagia maingĩre kĩrathi nĩgetha mahote gũkorwo na gakothi kothi ĩyo makĩrĩkia ĩhote kũmateithia nĩgetha ciana ici citige gũikara gũkũ me idle na makĩingĩranaga na mĩtugo ĩtarĩ mĩega. Na ngĩrĩkĩrĩria rekei njuge ithuĩ ta atongoria Rekei tũtige kwĩingĩria kwĩ maũndũ marĩa kana gũthikĩrĩria maũndũ marĩa tũrerwo mamwe moru ma kuga njohi ĩno atĩ nĩ thigari ciroka gũtwenderia. Maũndũ ta macio nĩ moru mũno tondũ thigari ici especially DCC wakwa every single day aheaga report every single day o mũthenya o mũthenya no nginyagia anyandĩkĩre report ya kũrĩa manyitĩte andũ. Koguo nĩ ngwenda kuga ta atongoria rekei tũnyitĩrĩre na tũhote gũteithania na bũrũri wothe tũteithanie na president witũ nĩgetha tũrage mĩtugo ĩno ĩroka kana mĩtugo ĩno ĩkoretwo kuo na arĩa othe marendia njohi ĩno rekei tũmahe notice tũmere atĩrĩrĩ nĩ tũkĩte nĩ tũkĩte ta community to koguo to no nginyagia ithuĩ tuoe jukumu itũ ta andũ a gũkũ ndege ndimu nĩgetha tuge nĩ acio marendia njohi koguo nĩ ngũuga atĩrĩrĩ nyuma mũtũme nĩ mũnene wa bũrũri nauga bill ciothe cia mathiko nĩwe ũkũrora na nĩwe ũkũrũgamĩrĩra na kwoguo Twauga no nginyagia gukorwo na representative wa ofici yakwa, ofici ya DCC na committee member ũmwe na family mũndũ ũmwe, nigetha tũhote gũtwarithania wega na mũmenye that president witũ nĩ amũnyitĩrĩire na bado no arenderea kũmũnyitĩrĩra na no agatũteithia na nĩ agũtũteithia nĩgetha ũhoro ũyũ wa njohi gũkũ ume. Na ũhoro ũyũ wa njohi ti wa Mount Kenya peke yake, ũhoro ũyũ wa njohi nĩ wa bũrũri ng'ima. Koguo tũtikaugage atĩ nĩ Mount Kenya peke yake ta ũrĩa angĩ marauga nĩ Mount Kenya. Ti Mount Kenya peke yake, ũhoro ũyũ wĩ gũkũ Kenya ng'ima, na no nginyagia ta aciari tũhote kũnyitanĩrĩra ithuothe, tondũ hatirĩ mũciari wĩ haha ũngĩenda kuona mwana wake aciarĩte e mũkuũ kana agĩthiĩ ũru. Koguo nĩ nguga ona arĩa marageria gũcaria kura cia 2027 meterere mũthenya ũcio, nĩ tũtige kuga atĩ gũkũ kĩ ũhoro wa mũrima, nĩ tũtiganai naguo. Kura cia gũkũ kana andũ a gũkũ thaa ici marenda maendeleo na marenda ũrĩa mangĩteithĩka na marenda ũrĩa njohi ici cingĩthira. Kwa hivyo nĩ ngũmwĩra asanteni sana na Ngai amũteithie na family ĩno, baba wa maĩ na nyina wa maĩ. Nĩ twauga nĩ poleni sana twĩ ithuothe, na Ngai aromũteithia mũkĩigĩrĩra kana mũgĩthika wa maĩ on Friday. Nĩ tũgeretie na ngwĩciria rĩu nĩ mwaigua ũrĩa county, nĩ mwaigua ũrĩa police commandant auga na nĩ mwaigua ũrĩa DCC witũ auga, na nĩkĩo ndera itũra no nginyagia andũ acio tũmarute. Rekei ndĩmwĩre ũndũ ũmwe gũkũ Ndege Ndimu, na mũmenye kũrĩa Thayũ, kũrĩa Kabatini gũtirĩ njohi, gũtirĩ mũndũ wendagia njohi, tondũ ũrĩa Thayũ mekire, Thayũ mandicaidire makũnyitana na thigari marute mũtumia ũcio, na nĩma nĩ mamũrutire. Na nĩ ngwenda ndĩmwĩre Thayũ gũtirĩ njohi. Koguo rĩ, ona ithuĩ rĩ, nĩ jukumu itũ tũnyitane na thigari nĩgetha tweherie andũ acio gũkũ. Na acio untouchables rĩ, no augire matingĩhutio, no augire matingĩhutio. Arĩa mamoĩ ũkai mũnjĩre, tondũ niĩ ndiĩtigagĩra na ndigwĩtĩkĩra ciana citũ cikue, na ndigwĩtĩkĩra anake aitũ makue, na ndigwĩtĩkĩra aciari magĩe na ruo rwa gũte ciana ciao kana gũthika ciana ciao. Ũguo tiguo wendi witũ. Koguo nĩ ngũmera arĩa untouchables acio rĩ, reke moke, nĩgetha reke twĩrwo nĩgetha tũthi tũmarute. Na niĩ ngĩtongoria, onokorwo ndiĩ suppose niĩ nĩ ngũtongoria tondũ nĩ ndathurirwo, no nĩ ngũteithia andũ aya aitũ nĩgetha tũhote kweheria andũ acio untouchables. Na ndimoĩ acio, no nĩ ngwenda kũmamenya ona niĩ. Nĩ ngũmoria, na nĩ njũĩ thirikari through Interior Ministry, nĩ njũĩ ira nĩ maranjirie msako ũcio, na nĩ njũĩ ona gũkũ DCC witũ na thigari citũ rungu rwake, arĩa othe me rungu wake, nĩ njũĩ nĩ makwanjia kũrora. Ona thaa ici no ũguo ngwĩciria nĩ matinamwĩra that already nĩ tũhingĩte irabu 5, na no tũrathiĩ tũkĩhingaga, na no cikũhingo arĩa othe marendia njohi. Na nĩ njũĩ no mũnyende kana mũtikanyende, no icio ndigwĩtĩkĩra irabu icio cikare gũkũ, na ndigwĩtĩkĩra ciana citũ cikue. Na nĩ tũkũnyitanĩra that ũhoro ũcio ta atumia, na atumia no nginyagia na inyuĩ mũnyitĩrĩre haha, tondũ ciana ici citũ tũtigwĩtĩkĩra cithiĩ thĩ. Asante.